Ngatho cia mwanya muno mwiroreri wa Kiheo TV kama kawaida thini wa tabarira ya Giikaro na wakiri muthenya umuthi turi na wakiri Susan Kagwe ariwe advocate wa High Court of Kenya na tugukorwo tukimurika maundu matiganite. Karibu sana. Ni njitago Wairura na umuthi turamurika uhoro wigi ihoto cia ciana. Maita maingi tukaigwa ihoto ni iragararwo, ringi we nduramenya ihoto cia mwana ni iriku, mwana nake ringi ni aramenya ihoto ciake ona gugukira we wita muciari itondu neragithomithio kuria thukuru. Nika twina wakiri Susana nigo tugikorwo tugitaukirwo wega riri ihoto cia ciana cia twika violated hihi tubatie gwika atia na ihoto ici ri ciana nicio ni ihoto iriko. Karibu sana thini wa tabarira ya Giikaro na wakiri na umuthi ni wakiri kana advocate wa High Court of Kenya egwitwo Susan Kagwe. Karibu sana wakiri. Okay, asante. Na ndake na muno ni gucoka ringi Kiheo TV na ndageithia mwiroreri muno. Yes. Na wakiri mwana no rege mwana no itoro nona ndi na miaka mingi na ndi na ginya ndiru na ona ndio mwana wa mami rege ihoto ciako no ciagarurukana mwana ni ule wina miaka igana. Okay, asante. So topic eno ni njega muno ino ya ciana na I think how twajia niho hagiriire mwana no. So according to watho wa Kenya mwana ni from 0 until 18 years miaka 18 ucio you know that person niwe koragwo agitwo mwana. Ko gutira makane so long as ina miaka 18 onokorwo wina kiuga kihana atia wi munene atia we uri mwana so long as you are under 18. Under 18, yes. Okay, na wakiriria tukwaria uhoro wigie ihoto cia ciana ni ciagararirwo ndiye ni ihoto iriku ici cia ciana ringi tugiuga maita maingi ni ikoragwo cikiagararwo before turorete ihoto cia ciana ici ni iriku. Okay, so maybe reke garure hanini twambirire na what are the rights ihoto cia ciana nigetha riu turore violations cingioka atia na reke juge hegie generally maundu megie mwana is protection ya mwana ucio ndagakorwo agikirwo handu angikorwo ena harm, you know, handu agithulumuiwa in any way. So mwana ucio ni agirirwo gukorwo ena safety kana protection. Mwana ucio ni agirirwo kumenyererwo uhoro wa mwiri wake, meaning anything about sexual harassment kana egie anything uhoro wa kuruta wira mwana maundu macio matiagiriire na ru uhoro wa mikarire ya mwana ri hau mwana ni ari right. So mwana ni agirirwo kuheo irio, ni agirirwo kuheo handu angikoma, ni agirirwo gutwarwo cukuru, ni agirirwo kurigitwo arwara. Na actually tuoka riu he watho wa ciana ona mwana ni agirirwo gukorwo ena miago entertainment haria agukorwo riu agitwarwo handu agikorwo ena akiona kindu maybe kigimia. Then apart from that ni agirirwo gukorwo ena you know ni agirirwo mwana ni agirirwo so twarora riu right icio cia ciana ri mwana still of course ni agirirwo ena right ya gutwarwo kanitha, you know the minor ones, right ya maybe kumenyana na ciari yake, kumenyana na dwao, kuheo ritwa. You see we mwana ndungihota kwiheritwa ndungihota kwirutira birth certificate. No muhaka muciari waku akurutire birth certificate kana hena kaundu kangikorwo gacungirire uciarwo wikore children's home. Andu acio children's home no mwaka mafuatirire ginya either ukorwo ukigurwo, let's say what we call adoption, kana magucaririe birth certificate nigetha ukorwo wina marua maku as mwana wa Kenya. So reke juge ihoto icio ciothe nicio cia mwana. Na wakiri ringi hena mundu agikorwo akienda gukorwo akimenya okay mwana ni afati guthoma, ni afati kurigitwo, ni afati kumenyererwo na maundu mangi matiganite. No ufati gukorwo akirumboyania na maundu maya ni mami ni baba
na rĩngĩ no ũkorwo ũgĩtwĩra kana nĩ right ya mwana gũkorwo akĩũria mami, who is my dad? Okay. Dad, who is my mom? Good. So rĩu twamenya twoma hau harĩ ihoto cia ciana, next no agĩrĩirwo gũkorwo agĩthingata ihoto icio cia mwana, you know, to make sure mwana ũyũ ena rights ciake. So number 1 ni aciari. So ithe na nyina wa ciana ni mari what we call equal right ihanaine. So tene ni hari na kaundu kau ga kuga nyina wa mwana ni ari right nene kana rights nyingaingi gukira ithe wa mwana, no ni hakinyire handu watho wa ciana ukiganania right ya ithe wa mwana na right ya nyina wa mwana. So the father and the mother wa mwana ũyũ tumwite John eri mena right ya mwana wao, na mwana ũyũ ena right ya gukorwo akirerwo ni aciari ake eri. So uguo woria kana mwana ena right ya kuria baba no kana mami no, mwana ni ari right ya kuria kiuria kiu. Na hakiaga aciari ni kukire soso guka auntie uncle kana akiaga right pio, then mwana ucio ni akoragwo ena right kana ni akoragwo ena thirikari no rescue mwana ucio na gitwarwo children's home. So reke njuge mwana wa Kenya ni mwana very protected. Ni mwana wa Kenya ni mwana wina rights nyingi muno. And oria mwana arathi agikurakuraga noguo still ona mecukuru ni meragwo rights yao. Nikio gwiciria aciari aria maratwirorera no makorwo makiunga kaundu kau, you know that mwana ni aguka na kurie kiuria na ni todo ona cukuru ni maravundithio. Na kaundu wa gweta kigie mwana ona laita no twa kugurwo mwana wakwa adoto ikugikinya hindi kana gaka gatakinyite miaka 18 kabie gukorwo gakirehe thina ndenda kumenya nindo imete ku ndenda gukorwo gimenya kana igwe na ku ikana onene mahanaine na twana turia tungi hici ena right ya uguthi mwena ucio. Reke njuge agikorwo adoption ya mwana kugura kuu kwa mwana ni kaundu gekwo ki watho-ini, then mwana ucio reke njuge hau no age right ya kuga ni ndrenda kuma kuria ndagurirwo na thie kuria ndaciaritwo, itondo kuria kwina adoption na kuria kwina birth kuria ciarirwo, todo uhoro wa kugura mwana ni kaundu kageraga igoti-ini na aciari acio magura mwana ucio makaheo right through a court order ya kurera mwana ucio. So yes, mwana no urie kiuria ndaumite ku, but mwana ucio riu ni aga right ya kuga ndikwenda guikara na inywe mwagurire, ndenda guthii kuria ndaciaritwo, todo still ririkana ona mwana ena right, aciari mari ona rights yao. Yes. Na rigi wakiriria tukwario horo igi mwana ni kuga mwana wa kahi na mwana wa kairitu. No maita maingi ni kuonekaga naga tahena kamwe kena right ka gender kamwe gukira kana karia kage ni gupati gukorwo ugo kweli. Reke njuge maybe kaundu kau ni kaundu gatiagirirwo gukorwo keho. No ni kaundu reke njuge historical, ni kaundu handu haria mutumia kana atumia mambiriirie kuruira rights yao, mambiriirie na what we call the girl child, mana kana ga kairetu gukiambiriria kuoneka kana ga kairetu no kahinyiririke gukira kana ga kahi, but ki watho-ini hatire kindu ta kiu. However, ni ugukora that maybe the needs ingiugatia na Gikuyu mafataro ma kana ga kairetu. For example, kana ga kairetu ni gagukinya handu katwike ta ota mutumia kena o mweri ni karona Mugikuyu agitaga atia kuona mweri wake, you know, kahinda gake. Nuona mwana ucio ena mafataro gukira kana ga kahi. So ni ukuona hena organizations igukorwo
cikemenyerera mwana wa muiretu gukira uria mangimenyerera mwana wa kahii. Ti kuga ena right gukira mwana wa kahii, ni todo still tumaudu for example ta tuge FGM uria hario na our tribes aria no matwaraga mwana wa kairetu, of which watho ni ugiretio nducio that no kana kau no reke nguhuthire kuruithio na watho ni ukiugite aca no na riu kairetu kau no mwaka kamenyererwo. So maundu tu ni tuonekaga ta mwana wa muiretu ni aramenyererwo muno gukira mwana wa kahii. The same thing na kuhika tene, you see, ni hinya muno ukore hena unduire urauga kana ga kahikanie tene but ni ugukora that hena tribe cito cirenda mwana wa kairetu ahike by 15 years 16 years 14 years. So ni ugukora that ni kuri na NGO na organization ta icio ciramenyerera mwana wa kairetu makiria yoria mangimenyerera mwana wa kahii. Yes, but they ni mari right, equal rights. Egatho na wakiri hena kaundu wiga kegi uhoro wigi unduire mwana ati ndabati gukorwo ikihikithio tene mwana wa kairetu kana ni mwana wa kahii ihoto icio ciothe ni cigenaine. Rĩngĩ kwĩna mũndũ waigua rita rĩa mbere ndowi ũguo ni ihoto iriku ingi maita maingi we wonaga wita wakiri ukona hau ũguo hatina ndio ya kwagirire maita maingi gatuika violated. Good. So netwaria riu uhoro wa kuhika tene kuruithio na draria hau uhoro wa mwana wa kairetu reke njuge kaundu karia kangi maybe andu matoi is that ciana igiri itire rutha rwa ona mari urata wa gukomania. I don't know how I can explain. Todo before your 18 years between the girl and the boy watho-ini matire na authority ya to have sex at that age. Wikuruhania na maundu megi kihiko. Yes. Na hau niho hakoragwo hena thina muno todo andu aya ni monana me high school. Ndiraria uhoro wa mwana munini, ndiraria uhoro wa maybe teenagers. Kaundu kau ga kwendana no goka. The boy ena 17 years, kairetu kena 16 years. Na ni matwarana aga then muiretu agiada. Ugukora mwanake ucio ona no ohwo maica. Todo ona agiuga kairetu kau ni twendanite. It was not a rape. Ti ati ni kumulazimisha. Mwana ucio wa muiretu ndari na right ya kuga kwi kaundu kau. So kaundu kau ni ugukora na kaundu kau ni kahanikaga muno miena ya Mombatha kundu ta kou. Ndui kana ni todo wa culture tu maundu ta tou, but andu aingi matioi that mwana ndari na hena right mwana atari nacio. Iyo ni right imwe. So we mwanake you're not yet 18 na ni mwendana na kairetu who is not yet 18, both of you mutire na right ya kuonana uria mutumia na muthuri magionana who are above 18 years. Reke njuge of course kwina tumaundu turahanika ona ke kindu he handu ndironete kaundu media-ini where a couple maroyaga ciana na magaciikira video kidio kigie pornography kindu ta kiu no maundu macio no mahanikaga na matiagirire. Na of course kama tumaundu ta tou ni tumaundu riu maybe mwana tocio ni ugukora either ni aramenya kiria areka tondu maybe ti mwana munini, maybe ni araheo mbeca but tondu ari handu arona ni kaundu maybe onaga TV onaga video-ini akona tari undu wa it's normal, tari undu wa kawaida. Still kaundu kau ka mwana kwenderio kindu ta njohi dawa cia kurefia ni tukoraga handu ona handikitwo supermarket mwena uria mendagia njohi makauga njohi ndiagiriirwo kwenderio mwana wa under 18 years.
but no gukora tumaudu tatu, especially this holiday season, ni kaundu kahanikaga nitagatwikire kaundu nomo. Ni ugukora still ciana ni cire danger ya kunyitwo kia hinya by relatives. Kaundu kau ne kage very common. Mwana cera kwa dwao akanyitwo kia hinya. So tumaudu tu ni tumaudu turahanika ginya in the family, no gakora kaundu kau ni kahithwo muno. Na maybe juge that todo wa uria maybe family yo ehana kana ndu kwaga kumenya rights yao ni ugukora ni makira, but actually ni kuri right yaku we wamenya undu ucio ona we neighbor no uthie borithi no uthie gwa cifo no uthie report undu ucio that he handu mwana urona ta taraikara uria mwana agirirwo gwikara kuria kena urata menaguo na mundu mugima atagirire ndarathi cukuru tumaudu tatu. Na wakiri koguo ni kuga ati unduire witu ugaga koguo unduire ndubatie guthii iguru wa watho wa bururi wona gwakinya ni uhoro wigi ihoto cia mwana. Yes, so unduire todo reke huthire example imwe which is very common. Riria andu maigira kihiko-ini kana magi urata na magia mwana, some of the tribes cia Kenya ciugaga cia mwana avatie guikara na baba wao, meaning that mwana ni belongs to the father. Na ni ugukora some of the tribes ni maugaga undu ucio na ni kaundu kamenyekete na ni kaundu kauge ciana ici ni cia baba wao, kana mwana uyu ri agirirwo gukorwo ena nyina wao. That one is very common. Na ni ugukora unduire in the culture kaundu kau keho, but twoka watho-ini tugakora right ya mwana yugete mwana ena right ya kurerwo ni the mother and the father, hata gukorwo hena mundu wina right nene gukira uria ungi. Yes. Okay. Yeah. Au no hega hagitherete ogwo. And then wakirira tukwaria uhoro wigi twana tondu kwina twana special twana twina disability. Wathoro igatia iguru igi ihoto cia twana tutu ogwo. Okay, reke juge ni turi watho horo wa not only special children but special adult generally mena disability. Na of course mwana tocio ni agirirwo kumenyererwo, mwana tocio ni agirirwo gutwarwo cukuru tondu twina the special school area dilaga na ciana that's ginya ciana cukuru cia thirikari ni ciri that department ni kuri na arimu mavundithitio kurera ciana iria ciena what we call the special needs. Koguo reke tuge andu mangikora mwana utaratwarwo cukuru, maybe datwaragwo thibitari tondu ciana ta icio imwe ni ciendaga gutinda maybe cikirigitwo kaundu ta kau, mwana tocio undu cio no ofisi ya ciana borithi civil no mamenyithio horo ucio tondu mwana tocio ni agirirwo gukorwo agikwo kindu twitaga rescue. Tondu ciana ni gukorwo ihingite thukuru wakiri gukora nicio kuhuragwo nicio ikuruga nicio guthathia indo nicio igwika mawira maingi etor muciari ni araika ni marahingire thukuru yosi mekuria mucie nduke na hena tondu tungikorwo tugikaithio twitaciari gukorwo ati ndi turagarara ihoto cia twana tutu uguo ona agikorwo ndingi ndi kumabundithia rigi makirute wira. Okay, reke juge uria mwana ararerwo, it's first of all reke tuge the main place haria mwana atagirirwo gukorwo ariho ni ha biacara ni gwatuika niwe wandikwo nduka-ini ni arokagia kana koimera hwaini akihingite thukuru na ni urathie thoko na agaikara thoko the whole day, yet kuri na tuition kana kaundu takau kana kundu ciana cirathaka mubira. Mwana tocio nwe riu niaga gukorwo mwana atwika ni mubiacara arikaraga biacara-ini ta andu agima. So
koguo ri kaundu kau gatiagirirwo gukorwo keho no riu haha he mwana ucio we in the home setting reke njuge todo ni ndi nyina wa Gen Z na aya maraciarwo alpha matingitindikwo uguo twatindikirwo ithue ucio ni mwana urahota kwiyaria ni mwana uramenya rights ciake na wamutindika muno actually we niwe ugukwira how ndigwika ai apana I'm not a house girl we uria makiaragia thiku ici so reke njuge ciana thiku ici ni ciremenya na maybe because of the social media cigakorwo ni cirahota kurora maundu maingi muno mitambo-ini kumenya uria ciana iria ingi cikaraga no ithwe tukirerwo ona tutioi neighbor aikaraga atia na mwana wake no ciana iria ciikuo thiku ici ni ciracoka kumenya ni kuri kundu andu marathie guthaka mubira ni kuri kundu andu marathie maybe kuona whatever so mwana tocio ni agukwira umuthi umenye ni ndathie handu hana na ndugukorwo na ti kundu kuru but ungimwira no mwako wikare mucii kia hinya no mugukorwo mukiremanwo piu na before to get a break hena andu ndao mari ni june mekurakara tondu taru nie guku ni njukana twana twakwa tondu ni kwetera kiruta wira hena muciari nake akiendagia kirafu ni ye irafu ciganona koguo ni mahitia kana ni kwagarara kiroto kia mwana uyu riria onake ni ura tumwa gitwarire safi ankobi haria tondu na ngari atware opena hale cupega ikunurwo ni mahitena ni biacara-ini ya ithe reke njuge handu ta hau ona ungirora already ndegugite ni hari notice ikoragwo yandikitwo njohi ndiagirirwo kwenderio mwana that means kundu kuu kurendio njohi iyo ri mwana ndagirirwo gukorwo eho you see todo ni kundu kuria maundu maria marathie na mbere ti maundu mwana agirirwo gukorwo hakuhi so kundu ta kou ni ugukora na by the way ni kundu kuingi muno ndanaigua muciari ni aurugaga canga na mwana ari hau hakuhi niwe watwaragira customer no ngirora tuma kaundu ta kau mwana warerirwo in such an environment no akorirwo handu ni aripirwo ni anyitirwo kia hinya todo ni akorwo ni expose wo ni atwarwo handu haria atagirirwo gukorwo eho ni ungithikiriria turugano ni ukuigwa andu makiuga haha andu mendagia njohi onake atwikire no todo still no umara no rathie na mbere tumaundu turia tutagiriire in the society no turathie na mbere hau na mwana eho so mwana tocio ni akoragwo ena gathina kauna agakorwo ni akinya handu na ni athukagio so reke njuge maybe ta office teno na ni ukuona example for example ya muhindi athiaga wira na mwana wake kume munini ahiga cukuru akiendia duka mwana ucio akoragwo eho and so ni ugukora nikio wigwa muhindi akiuga biacara yao ni ya 4-5 generations todo majagia kuonia mwana uria biacara yo itwarithagio ario mwana so reke njuge tu maundu tutu turendo balance ugakorwo mwana ucio no arare kwa korwo mwana no ti uru kuonia mwana we ni migunda wendagia no githie Saturday kuonia andu buroti citagwo buroti maguta ugathie na mwana waku so how nduhititie todo still mwana ucio no arendekana amenye maundu maria marathie na mbere yes nigatho turi na advocate wa High Court of Kenya no gwito wakiri Suzana turenda tobe tuikirie wona twacokereria ni njube no rakorwo kiuria ciuria nyingi muno iko gikinya handu gukire na corporal punishment mwana ni ahurirwo ne unirwo moko na rigira huro ni muciari umwe ari we dad kana rahuro ni mam na kana rigia karutirwo mikana akero thutha wa gukorwo anyititwo kia hinya akero kisema tutakumaliza you see mwana uyu ekurirako afati gukorwo akiiturura kurio na makiria mogwo wakiri ni atwira ringi society ni fati gukorwo ikinyita itemi ni murona kana gaka kahana brother ya baba wao brother ya guka
you see na muko na vyo hahe kaundu gatathira uria kwagirire kana gaka gaturaga kena heho gegwika atia no na twacokeraria thutha wa gwikiria. Ino nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩ wĩharĩirie kuoya ikinya mbere harĩ kĩrĩa wĩriragĩria gũthoma. Ndũgathĩnĩke rĩngĩ rĩu kuona Jewel Technical College marĩ haha nĩ ũndũ waku. Tũthomithagia kothi itiganĩte ta journalism and media studies nĩguo memerekia, hospital management nĩguo rugi, cosmetology and beauty therapy nĩmo maũndũ megie maingĩ na ũthaka, ICT, electrics and electronic engineering, healthcare and caregiving na makĩria moguo. Nĩ tũrĩ na thiomi cia na nja nĩcio Korean language o hamwe na German. Tucerere Jewel Complex gorofa ya gatandatũ kũringana na TRM. No tũhũrĩre thimũ namba 0701 nĩyo 0701-300-071 kana no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo jewelcollege.ac.ke. Jewel Technical College, the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ewe ni wenderera we kawira kau gaku o investire miaka yothe ri umuthi uyu ngoma ariria turi anime moka magukua indo ciaku ungika atia kan ngiambirie kumacaria na miguu ta njege tatengera kuria gwa Kimuma Engineering System umere monie CCTV cia kamera ciraiganirira muhuko waku. Oho ni makoragwo na electric fence materials, razor wire cia green na cia silver. Ni makoragwo na access control system eira cia kuhinya fingerprint ugitonya, intruder alarm system, na no makoragwo na indo ciothe cia mwaki nginya fire extinguishers. Oho no makoragwo na solar panels na ni makoragwo na ihingo automatic kunyoka remote ya uguo wira ni muingi toa gutinda kung'ang'ana na ngeti. Ni mahetwo ngerenwa nyingi muno. Nduka ciao cikuria Nairobi CBD macamanĩrio-inĩ ma Kamae na Gaborone Road. Showroom yao ĩ hau Nyandarua House ground floor. Nduka wengi yao ĩ kũu Nyandarua House second floor room 204. Nduka wengi harĩa Gaborone Plaza ground floor number G1. Na kwa kũrĩa Kasarani ni harĩa Max Plaza kũng'ethanĩra na Kasarani Police Station. Ona kana no macarie na thimũ 0793494949 kana 0793949494 kana 0793595959. Gitĩra wĩra waku na CCTV cameras kuma Kimuma Engineering System. Twaririe mwiroreri wa Kiheo TV utangimenya kuria umite ndumenya kuria werekeire na nikio nie Wangari wa Kimani ndikurehagira ciaga tene thiini wa Kiheo TV. Hihi uri weyuria matura matiganite metirwo guo niki wa muhiano itura ria Gatharaini, Githurai, Ting'ang'a, Kirigiti, gacagati ka maingĩ. Hihi ni uri weyuria uria maundu mekikaga na uria mekagwo na hapere. Nyitanagira na nie Wangari wa Kimani thiini wa thabarĩra ya nyĩmbo cia gatene tugakorwo tukirunga meri matatu tukiuhigania oro ndumwe gucanjamuka na nyĩmbo cia gatene. Ngai wanyombire ine naguo mwico wa mundu nikiambiriria giaku Ngai riria ni ndanyalirikite ngorwo ni thayo na gikeno oriri ndoritwo ni hinya Jehova ke mwihoko. Ino nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku.
Ngatho cia mwanya muno ni twacokereria hari kireka ria keri tuli na wakiri Suzana ni advocate wa High Court of Kenya tukimurika uhoro wigi ihoto cia ciana na no wega we ukigucagucia njungwa yaku nigo tugitwarithania nawe na njira iri yagirire nigo tugikorwo tugitaukirwo ni ihoto icio na wakiri na before tuthiete muno kogo nigo kiuga ati bururi wa Kenya okundu kuri na magoti ma ciana na cici aikoro kana ni kanyito kia hinya watho kihoto ni kiagararwo ni karaheo mukana ukisema mimi nitakumaliza mwana wakaturi na heho gwika atia kwiturura kuri. Okay, so reke juge kundu kuingiri ni kuri office ya ciana na ona kwagite office specific ya ciana ona borithi nyingi ni cikoragwo mena reke juge officer kana metheria eigitwo ya maundu megie gender na ciana handu maybe haria mwana nyitwo kia hinya aria maybe mutumia kana muthuri ahurwo tumaundu twegie tumaundu twa muci, let's say family related, gender related issues. Koguo nigwendaga kuga mwana angiamba arie nao ni kurigana na uria maybe gererete ciana kana jikarite na ciana andu aria magirirwo gukorwo number 1 makirora ciana reke juge ni arimu todo mwarimu ni mundu uria wikaraga na mwana ihinda riria rinene muno na mwarimu ni akuhota kuona nginya mwana acenjia behavior. Mwana uyu ni araragia kirathi ni akira ni arathakaga ndarathaka na ciana iria ingi yani ndaraikara uria araikaraga uria araikaraga tene. Koguo gwiciria arimu aitu ni mabundithitio ni njui no ni magirirwo riu gukorwo makimenyerera ciana. From there mwarimu ucio ni agirirwo kumenya ena right ya gwita muciari kumuria mwana uyu ndirona ahana uria ahanaga tene angikorwo gutire na muciari angitari mwarimu actually ena right ya guthio na borithi ku report. Neighbor ena right ya kuga mwana wa neighbor ndirona agithii cukuru ni ndirona uria mwana uyu aikaraga na baba wao ndona ta message gukorwo me baba na mwana kwa hanika ta ari mutumia na mundu ucio todo tukistu ni tukoretwo twikuo ugakora ithe wa mwana ni aranyita mwana wake na undu ucio ni umenyekaga na ni umenyekaga nginya in the community kaundu ta kau. Koguo reke juge borithi mena right yothe ya ni kuri actually tariu gwiciria maikaraga South B ni kuri office specifically borithi aria maheaga ciana protection. Right, wira wao peke yake ni gwika rescue ya ciana. Itoi kana every county ni borithi tacio mandikitwo gwika ciana rescue mangikorwo that mwana ucio ni kwahurwo report mwana ndaikarite uria kwagirire. So actually in the police force ni kuri na borithi aria mafundithitio maundu ma ciana moe kwaria na mwana, what we call child psychology, na no mahote gukorwo makimenya metwo mathie mona mwana ucio ni magukora mwana ucio ndaikarite uria kwagirire. Kanitha-ini mwana no athie no arie na relative no ugukora mostly family citu ni turi kindu twitaga thiri. So ni ugukora family ni maramenya mwana uyu ni anyitirwo ni kia hinya maybe by an uncle by guka wao no ni kaundu makoragwo makihithirira. So mutumia maybe ina wa mwana tocio ni agirirwo kumenya that actually ona angikorwo ena threat eniretwo ungiaria maisha maku matigwikara uria maraikaraga ni kuri what we call witness protection. No mutumia no tocio no ahure report nathia hithwo handu nginya mwana ucio ciro ucio wake ucirwo no thire. So actually nyina wa mwana tocio he kundu angikara no aheo irio na no amenyererwo ni thirikari nginya ciro ucio wa mwana wake uthire.
na maundu maria matumaga andu makire na mehithe na makorwo matirahota kwaria ni tondu matioi watho, matioi mahinya ma thirikari, matioi mahinya ma borithi. Yes. Okay. Na maita maingĩ tukirerwo ndika ni morito mari ku tondu nuonaga mami ni kuya twana mathi makarimie mahuti marihwo nuona na ndika na ino no to make classify hari uhoro wigi child labor. No a classify how child labor, especially haha mwana aga guthii cukuru. Ndego gutakiri na fithi ndego thini agothe mathi makarimie ni woneka. So how hatiagiriire tondu mwana ni agirirwo gukorwo agithii cukuru, ciana iria ingi cigithii cukuru. Na actually maofici ma thirikari mena uteithio wa ciana, school fees. Diwe kana riu andu no mathiaga kuria mwana heo sponsorship tondu actually thirikari ni that place mwana ucio waga muciari ucio waga gukorwo ena fithi ya mwana tondu under the CDF ni gukoragwo hena basari ya ciana. Koguo hatire mwana wagirirwo guthia kurimia tondu ni kwaga fithi. Na yet kwina basari ya guthomithia mwana. Yet ni marauga primary mwana ndari haga cukuru. So reke tuge tu maundu tatu ni twagirirwo gukorwo tu maundu tu tutire kuo. No reke njuge he handu njiriga guthie na ngikora tukihituka tondu twari handu gicagi na ni muthenya rucini thaa 2 twakorire ciana cikiturora matithiete cukuru, matithiete mefara makirora ngari cikihutuka tondu twari na ngari nyingi handu kundu twathiaga na kwari na nene, koguo kwari na ngari anene no magithia na ngari nene. So ciana ciokire fara kwirorera ngari itinathie thukuru. So hau reke njuge andu a thirikari, andu aria me kou tigari wana ciari, reke njuge anene itu ni magirirwo ku guthiaga makiroraga kana ciana ni cirathie cukuru na kuruta mekana ciana ciothe no muhaka cithie cukuru. Na turi hau ha thukuru wakiri maita maigi ni turona gatiba ya bururi ni tarĩirie kuri na freedom of worship. Ni ukona kwina twana tuguthie thukuru ringi twina kiremba, ni ukona twana tuguthie thukuru twina ruthario, tungi ni tuguthie twina hijab uria tuguthie no ugakora ringi ni turutirwo tukufia twa iremba, ni ruthario cio ni tuwagirwo. Guku ni kwagarara ihoto cia ciana kana twana no nginya tuikare ta twana turia tungi. Hau ni kwagarara ihoto ria you see. So reke njuge tondu nie ni njui cukuru na ni nene. No, it's a Christian school, ni ya Kristo. Ungithie ku we muiritu muithiramu, kindu kia mbere makwiraga wambe urute nguo yo yaku ya muithiramu. So ni njui that cukuru ni iriga gutwarwo igoti-ini tu maundu tatu tondu undu cio ndwagiriire. No reke njuge maybe rimwe njugaga caria kundu kuria ungiiganira. So tondu sometimes ni turahinyiriria ciana o ithui aciari gutwara mwana handu uramenya ndangiiganira hau. Yes, we na right yaku, but still twina ugima na twina ugi wa kumenya mwana uyu ingitwara mwana environment teno ndangiikara wega ku. Na mwana nwiti mwana uretwara cukuru, ni mwana ni gutwarwo aratwarwo cukuru, ni kurihirwa ararihirwo cukuru. Koguo ni hega mundu akarora mwana uyu waku akuringana no kuria tuthomaga kanitha uria twikarite kuri kundu tangi kuri mwana uciaritwo na ni muthungu na mundu mwiru twametaga half caste uria mugikuyu angimeta. You see, tumeta tu half caste o ndigucie na rito ria mugikuyu mwana tocio ri he kundu atangithoma tondu atire mwana ungi uhanda take njuire yake araiha ritindaga akigucio njuire. You see, so no tumaundu tu no turito, but mwana tocio no ena right ya kumenyererwo ni muciari wake, atwarwo kundu angithoma comfortable, handu ha kuhinyiririo handu tondu ni right yake na no muhaka cukuru itikire
mwana ucio akorwo ekuo nona mwana ucio niwe mwana ucio trauma iria mwana kuhitukira we nduri cukuru we ni mwana watiga wathie wauga mwana uyu no mwaka thome cukuru uyu we wacoka wathie wira so mwana uyu ri wa mutiga atia cukuru uyu wa mutiga atia environment iyo yes ndida tukoro ringi tukihuta tundu turia tunaga tario twa kawaida niguririkana ithio tugithoma ni twatwaragwo kirathi tugatwarwo kirathi tururukana twina nguo cia thiinie na aria matari nacio igakorwo iri bara na riu wakinya mucii gugathuka muno thiku ici ni turona ringi ni undu wa long holiday ya Dithemba twana twatwiritu tukirwo thukuru uyu no nginya muthimo inyuothe kana ni muohete nda na ni mekwirwo nona to mwana ni tukumenya parade aria mathi kuthimo kana ni mohete nda ni kwagarara ihoto cia mwana uyu reke njuge actually he mwarimu twiriga gukorwo tukiaria nake na kiuga kaundu kau gatwikire ni kaundu ga kawaida no muhaka mwana wa muiretu athimwo kana ni ohete nda na hau niho ngugaga well mwana ena right no hena handu mwana atari na kindu angiuga todo maybe gutire na watho for example reke njuge uhoro wa kugura mwana corporal punishment undu cio ni ukananitio watho-ini na gugatwika mwana ndagirirwo kuhurwo uguo no uhoro wa uthimwo kana ni ohete ndari undu cio nduri watho-ini na of course kaundu ta kau gangikorwo ke silent hatari na watho ugite ndagirirwo guthimwo is the same thing mwana ni agirirwo kuheo family planning na ni kuri aciari maheaga mwana immediately atwika mutumia reke njuge kaundu ta kau andu aria mari atwirorera ni moi immediately agatwarwo akambiriria kuheo family planning nigetha ndakohenda mwana uyu ri ni agirirwo kuheo dawa icio you see so ni ugukora wakairitu ti waka mwana ni wakairitu na nikio ngugaga mwana wa muiritu ungimurora wega ena tumaundu twingi muno danger tumaundu twingi muno mwana wa muiritu agirirwo kumenyererwo todo still muciari wake no akorwo niwe uramuthukia yes todo riu ni era mwana ni wina dawa so that means mwana uyu aguikara ta mutumia mugima na matineciria no arware mirimo ya STD kana to maundu tatu na actually ndagirirwo gukorwo agikara uguo todo watho ndwagirire so reke njuge mwana ena right no ihoto nyingi cia ciana no ciragararwo yes na kugikinya hindi ringi aciari aya eri riu ni matigana ni kwagia na divorce mwana ari na mugambo wa kuga mimi nataka kwenda kwa mama ama mimi nataka kwenda na baba na nena right ya ona gukaga ategukwira ukona mwana ringi ni okire tondu we niwe baba wao na we niwe mami wao ari na kihoto yes mwana na right na actually ungirora watho wa ciana ni handu haria maragio horo wa meikarire ya mwana agwikara ku aciari ni matigana mwana uyu agwikara ku number 2 ya kaundu kau kuria nigetha igoti rimenye magiuga mwana uyu agwikara nao kana agwikara na agwikara ihinda rihana atia number 2 ya section iyo ya watho wa ciana ugite mwana ena right ya kuga muciari uria angienda gwikara nake however tariu ni reke njuge ndanatwara ciana nyingi muno igoti-ini mathie marie na magistrate na mere magistrate uria marenda atia uhoro cio wa right ya mwana kuga kuria angienda gwikara still history ya ciari kuria mwana uria aciari makoretwo magikara na mwana maundu maria makoretwo magithie na mbere megie ureri wa mwana uyu no makoragwo makirorwo so undu cio koragwo we combined so mwana no auge ndrenda gwikara na mami
but ni ugukora still watho no ni ugete mwana ithe wa mwana ena right ya kurera mwana wake. So uria hahanikaga how that nyina wa mwana ni akuheo right, yani ihinda rinene ria guikara na mwana wake, but ithe wa mwana unless ni mwana wa ni ithe wana nyita mwana kia hinya kana ni murefi kana ni wa dawa tumaudu tatu, ithe wa mwana tocio no agukorwo ena right ya kuona mwana wake. Yes, ni tukuretwo tukiona maundu megie online exploitations tondu twana twitu ni turatuhe thimo tondu twi busy muno magatinda online magatina makiandika na maundu mangi matiganite ni gutira ringi ihoto ciao cihana atia na makiria mugona ningi maundu megie body shaming. Twana thiku ici ni twana tunene twana tu round uguo tukuigiririo tupumpum tukaheo maritwa tuiro you see turefu tukonde watho roiga ate iguru ya maundu ma mothe wakiri. Yes, so watho wikuo uhoro wa cyberbullying, body shaming, so ugukora of course tumaudu tu reke juge ni tumaudu twa taoni. Diuria hadu hau hathiaga icagi-ini tondu reke juge ona icagi cana ni guthie kuhita stigukoro na tumiru taoni kario hau you say, but still he bwana ungicogothwo ona muci ona icagi-ini still ciana no cicogothanaga kana he mundu mugima ungicogotha mwana, you see. So reke juge watho wikuo na undu wa mbere no guo ngugite guthie borithi guthie gwa civil undu ucio ugatwarwo kou gutwarwo ofici ya ciana. No uhoro reke juge uhoro ucio wa online no undu murito, so undu ucio ni wagirirwo cira tocio ni wagirirwo kuheo wakiri nigetha maundu macio mathiete na mbere megie mwana ucio online magakorwo magitwarwo na kiwatho ria hagiriire na thina wa maundu ma online that mwana ucio ni agukorwo atumirwo message no mwathie kurora message iyo kana account ria yatumite message ta icio ugakora already ndiriho ni rutitwo ni madelete undu ucio wothe. So ugakora kaundu kau no karito tondu no hinya gukinyira uria utumeire mwana ucio uhoro ucio tondu ni amenya ni athitwo, you see. So amathia riu makaruta account iyo yothe. Koguo reke juge ni kuri andu aria mathomeire uhoro wa therapy ya ciana handu hau niho number 1 mwana agirirwo kwamba gutwarwo therapy aririo ahoerwo tumaundu tatu ona ciro githiaga na mbere tondu no korwo ugicaria uria watumira mwana ucio mwana waku message but already mwana ni athoma message iyo message iyo ni ambiriria ku affect mwana. So the first thing ni gutengeria mwana handu angiaririo ni counselor case kana ciro githie na mbere. Na riu tukina wa mbere nyina wa mbere agia gukorirwo kitia ni ugukunywo kana no ri ukofi thiku ici maru ni tamaracenjie wakiri ndungikunya mwana wene ona kana ni kwihia rehia we ndurekehie piu si riki ni kwagarara kihoto kia mwana uyu rira watuika ni wa discipline kana ka mundu uri ungi riki ni ka neighbor na fiu ni wona ni kahitia ni ufate wakunya ni ugukorwo wagararite kihoto giako. Reke juge society to na maybe hau niho ciana citu ciroera advantage tondu ni ciramenya matingiheo discipline ni neighbor kana maybe mundu wa mucii mukurakuru mundu tari muciari wake. Reke juge mwana tocio o tondu wa kwimenyerera ni wega gukania mwana ucio maybe ti kumuhura na kwira aciari uria wona. Then ungikora maybe mwana ucio ni arathuka taru ni kuri ciana iria cigukorwo ci estate cikahuranga icicio cia ngari na mahiga ukona mwana uyu ni akira handu haria hatagiriire wina right ya guthie office ya mwana ciana nigetha mwana uyu aciari acio ni magirirwo gwitwo angikorwo mationete mwana uyu ndaraikara wega then ni magirirwo kuheo warning tondu maybe uria ara thini wa muci wa ucio mwana ucio umeteri hena gathina keho maybe aciari ni mararua
maybe kana gaka nĩ karanyitwo kĩa hinya koguo kena marakara. So reke njuge ithuothe nĩ no twaugaga tene mwana ndareragwo nĩ aciari, areragwo nĩ village, the community. No turarera ciana ũguo, but rĩu nĩ hacenjetie hanini. Yes. Na rĩngĩ mũico tondũ ciana nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, kwĩna ciana nene ona gũkĩra aciari. Na wona gwakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ discipline wa akili, nĩ ũrona ona nĩ cirera aciari. Sasa baba, unajua aje, nataka ukae chini tuzungumze. Dui turorete ku kana tukuma discipline ajire hana atia, turona pia mwana nĩ ahĩtĩtie no arakwĩra gũkinya handũ onage nĩ mekuga baba usiambie mambo tena. You don't know what is in the mind. Ndoe kana nĩ megũkũhithũkĩra marĩa atano wĩ baba wao makuhure tukuma discipline atia ithu twitaciari rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Niĩ reke njuge, yes, reke njuge ũhoro wa kũrera ciana, reke njarie rĩu itakwaria ta wakiri, njarie ta mũciari, rĩu ta mami. Reke njuge ũhoro wa kũrera mwana niwe wambe wĩrere, tondũ we ũtarĩ na discipline utahotete gwĩtongoria, ndũngĩhota gũtongoria mwana waku. Na ũgũkora mostly ciana icio ndirauga ciothe, thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩkuo nĩ tondũ matũire monaga ũkĩhenania. So rĩrĩa mwana ũcio akũhenia rĩ, na nĩoĩ ona nĩ araigua thimũ-inĩ wĩ nake hau ũrauga wĩthĩka, no ona ndumĩte keno. You see, so mwana ũyũ rĩ atũire aiguaga ũkĩhenania, ndũngĩhota kũkania mwana ũcio maheni. Haya, ũtũraga irabu-inĩ, mwana ũcio nĩ akinya teenage, nĩ athiĩ na arefa, na wewe mũrefi, nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩra mwana ũcio njohi nĩ njũru. So nĩkĩo ndauga ũreri wa ciana thikũ ici nĩ we wambe wĩtongorie, we wambe ũkorwo wĩ mũgima, ũkorwo we wĩrerete, nĩgetha rĩu ũgĩikara na mwana ũcio ũkĩmwarĩria, onake nĩ arona mũciari ũranjarĩria, onake ũguo arauga nĩ ekaga guo. Reke njuge rĩrĩa kwambĩrĩirie maandamano ma Gen Z, de nyina wa ihithatũ, Gen Z, all of them, nĩ macokire handũ makĩnjikaria thĩ na makĩnjĩra rĩu nuona twĩ bara. Maũndũ nĩ macenjia, ũngĩigua nĩ warakara, reke tũgaikaraga thĩ tũkaranĩria, dialogue, negotiation, ũkauga so and so, ũguo weka ti wega. So ũreri wa ciana cia thikũ ici nĩ ũcenjetie, but reke njuge tũmĩtaga best practice. We ũngĩkorwo wĩna discipline, discipline mwana waku ti hinya. We ũngĩkorwo nĩ ũraikara wega na mutumia waku, muthuri waku, neighbor, relative, mwana ũcio nĩ ũgũkorwo nĩ araikara wega. No ndũngĩhota kũrera mwana, especially mwana wa thikũ ici, we ũtagũkorwo nĩ ũrerera wega, nĩ wĩikarĩte wega, kũrera mwana wa ihinda rĩrĩ nĩ hakũritũha. Wakiri nĩ twakena mũno, na nĩ njĩ kwĩna ciũria nyingĩ mũno rĩngĩ mwĩroreri angĩenda gũkorwo akĩũria, na rĩngĩ no ende gũkũria rĩngĩ na kũmwatũngana rĩngĩ agwĩte thĩinĩ wa chama ciao, nĩ njĩra ĩrĩkũ hũthũ mũno ĩrĩa angĩtuĩka atĩ nĩ agũkinyĩra mwaranĩrie, tondũ hena andũ aingĩ mũno ihoto cia ciana iragararwo no matiũ megũthiĩ. Okay, asante. So reke nyambe heane namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 734 228. 0722 734 Nikoragwo ndĩna ofici igĩrĩ, ĩmwe ĩ Westlands, ĩ building ĩtagwo 9 West, opposite Sarit Center. Ngoragwo ndĩ nyũmba ya mũgwanja, floor ya 7th floor. Na Kangemi nĩ ndĩ ofici kanitha-inĩ wa ACK St John, first floor. Na kanitha ũcio wĩ opposite cooperative ya Kangemi. So andũ no makorwo you know magĩũka maofici-inĩ makwa. Still andũ no makorwo makĩfollow social media, Facebook, Susan Waithira Kagwe, nĩ ndekirwo interview kwa Lynn Ngugi, so you still look for Susan Kagwe, na kwĩna namba ciakwa tũmaũndũ ta tũu. Yes.
Wow, asante sana. Ni advocate wa High Court of Kenya tagwo Susan Kagwe. Na no tukumwitho ringi thini turaigwa tutire turanyotoka tondu ringi thini wa gikaro kingi ni tugakorwo tukimurika mauru matiganite megie marriages na ginye thini wa ihinda riu nie njitagwo Wairura tugakwendithiria mahinda mega.